Magiokira makiuga mbu andu acio makiura. Mbere ya giko giki kuhanika kwirikanite ati muthuri wa mutumia uyu ni ambite kumurutira mikana ya kugimaria ciana ciao cia tuiritu ta ukuru wa miaka 3.5 na miaka 7, akiuga we ndangeikarania nyumba imwe nao matagimarithitio, kuria mutumia oire ikinya ria kuhura riboti gwa cifu wa itura uria kurerikana ndamuteithirie na njira iria endaga. Thire kwa subchief wa gwitu headman etagwo Mwangi wa Ndarwa Kareti, ngimuthita ngoro ngimwira horo ucio ngi report muthuri wakwa akinjira njitikire ati ti wa mbere kugimara ningi gwenda hinyiririka ngoro anjirire we wira wake ri ndahetwo wira toria tuthuranaga kura we ahetwo wira ni githomo giake. Thutha uyu ni atacukire ikinya ria guthie kuhura riboti kuri DO uria manyitanire na maabitha borithi kuma ceceni-ini ya Kandara kuria muthuri we ahofaneirio na mithogoto ya bangi na gucoka guikio ngono. Na marikia kumunyita mamunyitire nginya na siraha ya bangi magicoka makimutwara kuria Kandara. Utuko ucio atwaro ndarire ngikoro ni na ria mokire mendaga kunjuraga mendaga kunjogia ciana ciakwa ngigambu. Muthigari wa Kaguru wetagwo Mburu ni andeithirie muno ko ni okire ihenya nginya haria ndaikarite ayuka agiteng'erania na acio angi na akiriga kumanyita. Mutumia uyu ni ugite giko giki nikimutigite na mathina maingi ari hamwe na kura thakame muno, kugia ironda ciega-ini ciake cia thiri na kuremwo ni guthie kahinda kanini. Ningoretwo sehemu ciakwa cia thiri ciena ruo ruingi muno nginya ironda, ningoretwo oho ngitahika nginya thakame. Ni hoya riakwa nihoe nie kihoto giakwa kioneke na ni mundiririre ko ni ndi brotini na ndina twana tunini. Agikumithia giko giki na njira nene, murigitani umwe kuma thibitari-ini uyu ni uritie thirikari gutacukiria ikinya ihiu aria othe makuruhanitio hari gutabania giko giki. Ni ndie ndona uhoro toyu ndi mutwarire thibitari na no turagicurugurika guku ni guteithika no andu acio ni mekwenda gukinyukirio ikinya. Na tumeanza uchunguzi tayari. Kuna watu wawili ambao tunachunguza huko upande wa Kandara, na nimeweka DCI kwa hiyo kazi waanze kufuatilia, na hivi karibuni tutakuwa tunawapa matokeo ya yale tutakuwa tumepata. Kwa sasa hiyo kazi inaendelea chini ya maji. Wafici ya murugamiriri wa atumia kuma Murang'a Sabina Wanjiru Wachege niyo iramuteithiririe guthie thibitari, na riu kiriro kia mutumia uyu ni kuona kihoto giake gigithingatwo undu umwe na kuheo rangiri, agitigira ati ahota gutharikirwo kana kugerwo ngero hamwe na ciana ciake. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ndeto ya magigi muno tugakihoka honge ciogitiri ni gukora kirumanirira na ndeto yo. Tugithie na mbere, mawakiri a ikundi itiganite iria iratetera itua ria igoti inene rigie kurugamia mutaratara wa watho wa gutabania mogaruruku gatiba-ini wa BBI ni magiire na mweke gutetera unyiti mbaru wao hari itua riu ria igoti, undu umwe na gutariria kiria kiratuma mende igoti riri ria gucokia cira riko rikindire itua riu. Undu uyu uhanikite ari thiku ya gatatu ya guthikiririo gwa cira uyu, kuria ciuria kana mutongoria wa bururi ni aunire watho hari kwambiriria mutaratara uyu wa BBI kana IEBC ni ubitwo kuringana na watho hamwe na ingi ni ciiyumiririe na njira nene. Maura Wagunya ni mwandiki witu. Thiku ya gatatu ya majaji mugwanja igoti ria gucokia cira riko erutire mweke mwega kuri mawakiri a ikundi iria iranyita mbaru itua ria igoti inene, othe magitanya kuiguithia majaji aya gukindira itua riu na gutianiria ihoya riria marageria kuhonokia BBI. Wakiri Nelson Havi uria urugamirire gikundi kia dini ya Gĩithĩramu gia kuhuranira ihoto cia muingi kia Muhuri ni etikiraniirie na itua ria igoti inene ria kugiria President Kenyatta kumana na gutongoria mutaratara wothe wa gucenjia gatiba, akiuga ari gikiro kia iguru gukira mukenya wa kawaida kumana na giturwa giake. Kenya is a multi-party democracy. You stand a snowball chance in hell winning the presidency in Kenya as an independent. Supposing Parliament doesn't listen to the president, Parliament has the majorities, and people in this country, people change, right? Yes, my Lord. If that happens, are you saying that the president cannot make a direct appeal to the people and join them in petitioning Parliament, for example?
No, my lord, he cannot. If the president is such a predicament, he has to do which King Edward VIII did. He has to resign. He must abdicate and go and marry the American divorcee. It's as simple as that. Mũrũgamo ũyũ nĩwonekire gwĩtĩkĩranio naguo nĩ wakiri Elias Mũtuma ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire kĩama kĩa Third Way Alliance, ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ mũtaratara ta ũyũ no nginya wambĩrĩrio nĩ Mũkenya ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki ta wa President Uhuru Kenyatta. No angĩkorwo President arĩ na itanya rĩa gwĩkuruhania na kwambĩrĩria mũbango ta ũyũ agĩrĩirwo kwamba kwĩyeheria wathani-inĩ. Noguo gũteanĩria mũrũgamo wa mawakiri a mĩahũ ĩrĩa ĩcoketie cira ũyũ igoti-inĩ. In 2014, our president was facing a personal case at The Hague. When he was leaving for that case, which was his personal matter to attend to, he did the right thing. And I believe, under the advice of Emeritus, AG then, Professor Githu Muigai, he handed over power to the deputy president, appointed him as the acting president, went to The Hague as a citizen, was not received by the state there as a president, but as an individual. So if the president then wants to initiate such a process as a citizen, he must of all do exactly that. Announce to us that this is not the president doing this, it is me as a citizen. Kĩũria kĩgiĩ kana kamĩtĩ ya IEBC nĩyũmbĩtwo kũringana na watho nĩ kĩgiĩ kĩmũrĩkirwo nĩ mawakiri aya ũmũthĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie itua rĩa igoti rĩa kwanĩrĩra kamĩtĩ ĩno ta gũkorwo yũmbĩtwo mũgarũ na watho nĩrĩbatiĩ kũrũgama. Ĩndĩ ti mũrũgamo wa mawakiri a kamĩtĩ ĩno arĩa mahinyĩrĩirie atĩ igoti inene nĩrĩa mahete wĩyathi wa gũtabania mĩhang'o yao kuona nĩ mombĩtwo kũringana na watho. If IEBC, through no fault of its own, has 3 commissioners, and the court has held without appeal that they can conduct business of by-elections, why can they not conduct the business of verifying signatures? So that comfort that the judge had in allowing the by-elections, the IEBC to conduct the by-elections, was based on the presence of legislation governing that. But in this case, there is none, and that is an issue that has been considered before this court. Cira ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gũthikĩrĩrio mũthenya wa rũciũ kũrĩa mawakiri a ikundi iria ikoretwo ikĩendekithia gũkindĩrwo gwa itua rĩa igoti inene magathiĩ na mbere kũheana mendekithia mao rĩrĩ nao mawakiri a ikundi iria icoketie cira ũyũ riko makaheo mweke wa gũcokia. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya. Tabe tutige icio cia cira ucio wa BBI tuikirie o hanini no ndũgagĩcenjie mĩtambo nĩ ngũcokereria ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakomenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwa kũmũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health,
Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta clinical medicine and surgery, nursing, pharmacy, community health, lab technology, health records, veterinary medicine and artificial insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgenio rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa Kameme matũra-inĩ rĩu gũtware nginya count 018 gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Kiambogo county-inĩ ya Nyandarua thutha wa kĩmwana gĩa ũkũrũ wa mĩaka 17 kũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga rĩrĩa aretereire kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 kũrekwĩrwo kĩmwana gĩkĩ kĩrakuire thutha wa gũtũngio bara ya Kiundutho nĩ nyanake iria irerĩkana iratahĩtwo kana iratũmĩtwo nĩ showe na tatawe thutha wa kũragwo thimũ mũciĩ kwao. Mwandĩki kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Kiambogo Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa mehĩtĩte matiĩtigithĩria nginyagia rĩrĩa makamenya gĩtũmi kũna gĩa gĩkuũ kĩa John Munio ũrĩa ũrarĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na ũrĩa ũrakuire na njĩra ya kĩriga. Kũringana na ithe wa Munio Samuel Maina, we matiganire na nyina wake mwana gĩkĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku na thutha ũcio nyina agĩcoka akĩhurũka na ciana ciake igĩtigwo moko-inĩ ma cũcũ wao ũrĩa ũkoretwo agĩcitũngia bara na gũcigiria nginyagia kwaranĩria na ithe wao. Ndacokire kũmenya thutha mũtheri nĩte mĩeri 4 mami wa ciana nĩ akuire. No ndacokire kuma kũrĩa ndarĩ ngĩcoka gũkũ ndamenya kande gũkũ makĩhitha ciana icoketio mũciĩ nĩ ũndũ wa COVID. Rĩu kuma hau ndaigua mateso marĩa mwana arateswo ngĩanji gũtũmana nĩ ndeherwo mwana ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa Kameme TV yamũkĩrĩte kuma kũrĩ thigari cia wathani wa matũra arĩa matanenda gũkorwo magĩthiĩ rĩera-inĩ nĩ atĩ showe wa Munio na tatawe marĩhire nyanake cihũre Munio thutha wa kũragwo thimũ ya tatawe mũciĩ-inĩ kwao. Riboti makĩria nĩ atĩ kĩmwana gĩkĩ kĩrĩa kĩrakoretwo kĩarĩkia kĩrathi gĩa kanana na kwĩgĩra maksi 350 kĩahũrirwo na thengia ya gũkana gĩtioete thimũ ĩno kuona kwarĩ na imwana ingĩ iria marĩ nacio kũrĩa kĩaremirwo nginyagia nĩ kũra ona kana kwĩyũrĩria kuona gĩakoretwo kĩarua ciumia nini hĩtũku. Thutha wa bara mwanake ũyũ acokire kũhurũka mathaa ma hwaĩ-inĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũhũri kũmwĩkĩra spirit ya kĩnyũthi kanua makiuga nĩyo ahũthĩrire kwĩruta muoyo. Ndamũria na tũkũratuĩka nĩ ndawa agĩkorwo anyuire ndawa na njĩra mũthemba ũrĩkũ. Anjĩra gũtirĩ ndawa mwana anyuĩte, mwana no gekĩrirwo ndawa mũkuo tondũ mamuoya harĩa mamuoire nĩ gũitĩka ndawa yaitĩkire. Koguo matirona mũndũ ũnyuĩte ndawa marona kũhũrwo kwa mwana. Ona kũrĩ ũguo mbica cia mwĩrĩ wa mwanake ũyũ iria cionetwo nĩ Kameme TV na iria itangĩonanio rĩera-inĩ ironania nguraro mũgongo-inĩ wa mwanake ũyũ ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũthuthuria wa postmortem ũkĩonania mwanake ũyũ nĩ aunĩtwo mũnyiginyigi guoko ũndũ ũmwe na kũgũthwo kũgũrũ na kĩndũ gĩtuhu. Kũringana na ndathiĩ kũrĩa ndoria mwĩrĩ wa mwana ũrĩa ũhuana ũmũthĩ kuma na resort ya ndagĩtarĩ anjĩrire mwana nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo na mũnyigiji nĩ mũtuĩku na guoko nĩ kunĩku na haha kũgũrũ nĩ mũtũndu harĩa gũthirwo na mũtwe. Munio aratanyĩtwo gũkorwo akĩingĩra thukuru-inĩ wa secondary rĩu ithe akĩhoya thirikari ndĩgetĩkĩrie mathiko make gũkorwo magĩtabanio nginyagia arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ gũkorwo magĩikio ngono kuona gũkinyĩria mathaa ma gũthiĩ rĩera-inĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũnyitĩtwo amu marerĩkana marĩ ũrĩũrĩro. Rĩu ndĩrenda makomandwo o enyewe meke postmortem ĩyo tũmenye kĩhoto kĩa mwana na kĩrĩa kĩoragire mwana na akone ndawa anyuire rĩ gũkwa ahũrĩtwo magĩmwĩka atĩa. No nĩ tũraigua mwana ũcio nĩ mũhũre no tũrakĩenda atĩrĩrĩ o ũguo baba warenda kũmenya haki ya mwana wake rĩ kana ndararĩ nake rĩ thakame nĩ yake amenye haki ya mwana wake tondũ nĩguo kũrĩ tũgwĩka ũguo twatigĩra aciari aitũ ciana magagĩtũninĩra no rĩu haki yabuatwo na ĩmenyeke rĩ nĩ tũkũmenya ma nĩ ĩrĩkũ. Gũkũ gũteithie gũkũ ũguo ũyũ andeithia na ndĩmũteithie tũrore John tondũ no nĩ mwana
ndina mwana uyu na mwana ugo turore John twi haha tugi complain kihoto kia mundu ona okorwo ti ithuĩ tũciarĩte ũguo matige kuga mũndũ ũgwĩtwo ndorĩkaine atĩ ta ithe wa mwana ona ithuĩ tũrenda kũmenya mwana ũcio aroragirwo nĩkĩ. Gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 rĩu aikari ũndũ ũmwe na ithe wao marahoya kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatithio nĩgetha makorwo makĩmenya gĩtũmi kũna gĩa gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kiambu Kibipiri kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hihi mwena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia